Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ, ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawatho-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho. Tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ,
Jehova Ngai arokuhatura na akuhonie. Oroho tuhoe niguo thayo wa Ngai uthamake thiini wa family citu. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyeroro ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tugakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca. Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. No muikarite oginya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩ
tuo sirote manitio jae no mumiui nonga yakwo wenda kikaga twegoithie ibere ya Ngai witu twehureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugĩitaga maithori twehumbeire ngũnio nginya ikumĩre. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu orogocwo uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima.
Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njathainĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca. Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota
igũrũ nĩ thũ. Igũrũ cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Igũrũ nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Arogocwo mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakora menyereirwo nĩ Mwathani na Jesũ Kristo akangitĩra mũno na ngakena mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Mwĩ karibu sana sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na twĩ live thĩinĩ wa studio-inĩ cia Theophilus TV mũrata wa Ngai. Oho tũkanyitanĩra nawe mwena-inĩ wa YouTube channel yakwa nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Na tũtanaingĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũcokie ngatho. Ngai nĩ twakwĩnyihĩria mũno, Ngai nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengiũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ona nĩ thengiũ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru.
nĩ ndakwambararia mũno we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria na njĩra nene ya iroto na cioneki. Mbara iria ciothe irĩ kuo tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. We nĩwe mũrũi wa mbara njorua, nĩkĩo ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We nĩwe ũtũtigithũkania na ũru ũrĩa wothe ũrerekerio na kũrĩ ithuĩ. We nĩwe ũtũtigithũkanagia na mĩtego yothe ya Saitani. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanagia. Nĩ wega nĩ tondũ marĩtwa maitũ no marĩgeria kũnyurugutwo, no nĩ ũramacokanĩrĩria. Maũndũ maitũ no marageria kũhurunjwo, no we wĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki, ũtonga witũ no ũrageria kwarĩrĩrwo na nĩ ũrageria kũhurunjwo, no ngagũtĩĩa mũno na ngakwambararia tondũ na nĩ gũtũhe ũtonga mũingĩ na ũtonga mũnene. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire mbara. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mĩtego yothe, na ũgatũtigithũkania na ũgatũruta marima-inĩ marĩa tũikĩtio ma gĩko, ũgatũruta kuo nĩ tondũ wa gũtwenda. Ndũkũreka tũgwe marima-inĩ ma ndoro, ndũkũreka tũgwe marima-inĩ ma sewage, ndũkũreka Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ ndwĩreka tũgwe, ndwĩreka tũthinĩkanio, ndwĩreka tũthinĩkanĩke tondũ we wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũcokeria ngatho Mwathani, tondũ ihenya rĩrĩa tũrateng'erio nĩ ũrĩũĩ. Nĩ ũtumĩte thutha na nĩ ũtũgitĩrĩte. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Ndũkanareke twarie matũhũhũ kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa marakara. Ndũkanareke twarie ũndũ ũtegũkũgocithia nĩ tondũ wa kũrigwo. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha tũgũteithie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ithuĩ tũtirĩagĩrĩru maitho-inĩ maku, no nĩ twahoya ũtũiguĩrĩre tha, ũtũtherie na ũtwamũre nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũtĩĩa mũno Ngai mwene hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai mwene ũhoti. Ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũkoretwo wĩ Ngai witũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ. Ũgakorwo ũtũmenyereire ona ũtũgitĩrĩte Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, na tondũ nĩ ũrĩ mwĩhoko ũrĩa twĩhokete naguo, na ithuĩ nĩ tũkwĩhokete tondũ wĩ Ngai. Ithuĩ nĩ ũtwĩhokete no tũkũinũkia irĩithia, ithuĩ nĩ ũtwĩhokete no tũkũhunjia kiugo gĩaku, na nĩ ũtwĩhokete atĩ nĩ tũgũtoria tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia mũno we ũtacenjagia, ndagũtũgĩria mũno we ũtagarũrũkaga. Ndakwĩnyihĩria mũno we ũikarĩte ũthamaki-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ tũtigithũkanĩtie na mĩhianano. Nĩ thengiũ Ngai tondũ na ithuĩ nĩ tũhotithĩtie gũtua matua ma kwaga kũinamĩrĩra ngai cia Baali. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengiũ Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ Ngai mwene hinya. Nĩ thengiũ Ngai mwene ũhotani. Nĩ thengiũ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, nĩ ũtũiguĩrĩire tha. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũhotani mũnene. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa oigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca. Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo.
witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na nĩ ngatho kwĩ Ngai, ndĩmũcokerie ngatho mũno inyuothe nĩ tondũ ũrĩa muonanĩtie wendo mũnene na ũtugi mũnene wa Mwathani. Ũguo ngakena nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na ngakena nĩ tondũ wa tha cia Ngai gũtũkinyĩrĩra. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ menyereirwo wega mũno nĩ Mwathani, na ngetĩkia onawe wĩ mũmenyerere nĩ Ngai, na ngagũtigithũkania na ũru wothe na mbara ciothe cia Saitani. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩgeria kũnyugutwo na ndũngĩnyugutĩka, nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩgeria gũikio kĩara na ndũngĩikĩka kĩara, nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩgeria gũikio sewage-inĩ na ndũngĩikĩka, nĩ kũrĩ kũndũ maũndũ maku mangĩgeria gũthinĩkanio no matingĩthinĩkanĩka nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũrũĩrĩra mũno na mũhotanĩre. Ngakena nĩ tondũ wa tha cia Ngai, na ngakena nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa ũtũhotanĩire, na Ngai ũyũ agatũma tũkorwo tũrĩkĩtie wega ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ twambanĩrĩirie na inyuĩ wega na nĩ mwaheire ndĩti ĩrĩa twambĩrĩirie wega, na Ngai agĩtũgitĩra, Ngai agĩtũmenyerera, Ngai agĩtũhotanĩra, na tũrathiĩ rũgendo rũrarĩ na ruo, rũgendo rũrarĩ na kĩeha na maithori, rũgendo rũrakinyaga handũ ũkona tũngĩrũtiganĩria. No thutha wa kũmenya nĩ mwĩto wa Ngai, thutha wa kũmenya nĩ hinya wa Ngai, na thutha wa kũmenya nĩ Ngai ũtũranagia, tũkenyihia mũno tũrĩ hamwe ithuothe, na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai witũ mũno, na Ngai ũyũ agatũhe hinya na tũgathiĩ na mbere na gũthoma. Nĩ tũthomete kuma kũguũrĩria ĩmwe, na tũkĩrĩkanĩra nawe twambĩrĩria tũrĩtigĩrĩra nĩ twarĩkia, na tũkĩmenya ũguũrio nĩ waũ, na tũkĩmenya nĩ kũguũrĩrio kwa Johana, na maandĩko mamwĩtĩte kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai. Ũguo nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, na nĩ mũndũ wĩna ũmenyo mũingĩ mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ tũgĩthomete ũhoro ũcio erirwo andĩkĩre makanitha marĩa 7 ma Asia, na makanitha maya nĩ tũthomete ũhoro wamo na tũgatwarana namo wega mũno, na Ngai witũ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũthomete ũhoro wa mĩhianano ĩtiganĩte, tũgathoma ũhoro wa morutani matiganĩte, tũgathoma ũhoro wa ũrathi wa mahinda marĩa tũrĩ, na tũgathoma ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai, na tũgataũkwo nĩ ũhoro wa indo cia Ngai cia mbara, na tũgacimenya, tũgatigaga gũciĩta ndaimono ta Petero. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ Ngai nĩ atũmenyithĩtie ũguo na agatũhotanĩra. Nĩ tũmenyete Johana ũyũ no onirio ũhoro wa thitoo ya Ngai, na akĩguũrĩrio maũndũ marĩa manene mũno thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũguo Ngai witũ nĩ atũhĩgĩtie na njĩra nene, na nĩkĩo ndamathia ndĩngĩkena. Na tũtikũruta wĩra tũkenie ndamathia kana Saitani na andũ ake, tũgũthiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai tũtegũcenjia ithuĩ na tũtekũgarũrũka, na tũtekuma reri-inĩ kana mũtambo-inĩ, tondũ design ya wĩra wa Ngai ndĩrĩ tiriki, tondũ tiriki ihũthagĩrwo wĩra-inĩ wa Ngai nĩ Roho Mũtheru. Ũũgĩ ũrĩa Ngai witũ atũhĩgĩtie naguo nĩ ũũgĩ wa igũrũ mũno, na rĩu na nĩ ũkũrutĩte gũkindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgatiga mũrũgarũgo, ngatiga mũrũgarũgo, na ngetĩkĩra kũrutĩka.
nĩtũthomete maũndũ maingĩ ma kũguũrĩrio, na Ngai witũ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na tũgathoma ũhoro wa araika arĩa mehokeirwo makanitha maya na wĩra wao, na tũgakena mũno nĩ Ngai nĩ tondũ o kanitha nĩ twaiguire harĩ ũrĩa wacukagĩrwo na ũrĩa ũcukagĩrwo ona ũmũthĩ. O mũndũ nĩ harĩ ũrĩa ũcukagĩrwo. Ta rĩu nĩ kũĩkaine kwanyu mũciĩ atĩrĩrĩ, Benedita Ndegwa nĩ mwega no nĩ mũrakari mũno, nĩ mwega no Helen Wanji nĩ mwega no. Nĩ kũĩkaine kwanyu mũciĩ atĩrĩrĩ, Priscilla Waithĩra nĩ mwega no, lakini iyo lakini ndĩagaga. Milka Magere na Nancy Wanjiko na Wanjirũ wa Njahi nĩ mũĩkaine kwanyu mũciĩ. Sesi Joseph na Wanjige inyuothe arĩa mwĩ woro-inĩ na Mĩrĩ Wainaina, harĩ ũrĩa ũcukagĩrwo. Nĩ kũrĩ andũ macukagĩrwo atĩrĩrĩ, andũ acio mũndũ ũcio nĩ mwega no nĩ arĩ ũhinga mũingĩ, na nĩ tũthomire ũhoro wa ũhinga ũmũthĩ kĩroko, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa compliments iria mũmĩkire ũhoro-inĩ wa gĩthomo kĩu kĩa mahoya ma rũcinĩ, ũhoro wa ũhinga. Na andũ aingĩ mataũkwo nĩ maũndũ maingĩ na moigaga magakunya mahiga. Rĩu mahiga ndiũĩ mwanyikunya mothe rĩ, maitĩkanga mũgũtigia kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo tũkĩmenya o kanitha harĩ o ũrĩa ũcukagĩrwo, onawe harĩ o ũrĩa ũcukagĩrwo, onawe harĩ o ũrĩa ũcukagĩrwo, na wĩ mwĩte na wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Ndiũĩ wĩ ũcukagĩrwo atĩa nĩ andũ a nyũmba yanyu, na nĩ kũrĩ meragwo atĩrĩrĩ, ng'ania nĩ mwega na nĩ agĩire mbeca no ndangĩgũteithia. Ng'ania nĩ mwega nĩ agĩire mbeca no ateithagia andũ a kwamũka, ndateithagia andũ ao. Ng'ania nĩ mwega Bwana asifiwe sana, nĩ aikarĩirwo nĩ mũtumia mbeca ciothe aroragia kwa mũtumia. Maũndũ ta macio. Mũtumia ũrĩa nĩ mwega no nĩ aikarĩire mũrũme mũno, ndarekaga egarũre. Kũrĩ o ũrĩa ũcukagĩrwo. No njukũ iria ũcukagĩrwo rĩ, itikanakũmakie na itikanagirie ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ njukũ icio ciathagĩrwo mũraika wacio. Tondũ kanitha wathĩkagĩra mũraika waguo na wandĩkagĩra mũraika waguo, na mũraika o wa kanitha nĩ akoragwo akĩmenya wonje ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kanitha ũcio na ũhũthũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kanitha ũcio, na akamatwarithia wega mũno na ũhoro ũcio ũkagacĩra. Maũndũ macio mothe no tũthomete, na nĩho twakĩthomire ũndũ kana ũrutani wagĩire ngumo mũno wa Perigamo. Nĩ morutani mamwe marĩa magĩire ngumo mũno, na kanitha wa Perigamo nĩguo wagĩire tũnua-inĩ twa andũ mũno, na nĩguo wagĩire ngumo mũno, na Ngai agĩgĩtũteithia tũgĩtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ marĩa marĩ Perigamo. Na nĩ ũkũigua mũndũ agĩkĩhana ũhoro agĩkwĩra rĩrĩa twatũra Perigamo rĩ, tũtiarĩ matũ na tũtiarĩ mĩtugo na tũtirĩ ũndũ tuoĩ. No rĩu tondũ nĩ tuoimire Perigamo rĩ, ũgagĩkora ũndũ ũcio andũ nĩ maũnyitire, na ũndũ ũcio andũ nĩ maũiyũkirie mũno o thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Tũgĩthoma ũhoro wa makanitha mothe na tũgĩkĩigua kanitha kũrĩ ona ũrĩa ũracukĩrwo, na kanitha kũrĩ ona ũrĩa ũratanjwo, na kũrĩ ona ũrĩa mũndũ araigua level ĩrĩa arĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ twacokire tũgĩthoma ũhoro wa mĩrango ĩrĩa ĩhingũkĩte ya igũrũ, na tũgĩkora mũrango ũrĩa ũhingũkĩte nĩ mũrango wa kũrekereria mũgambo nĩgetha mũgambo ume na nja. Na tũgĩthoma maũndũ maingĩ marĩa Ngai witũ atũhotithirie, na tũgĩthoma maũndũ me thĩinĩ mũno, na he kiugo o kĩmwe ngwenda gũcokera thĩinĩ wa kũguũrĩrio 4 na kũguũrĩrio 5. O kiugo kĩmwe thĩinĩ wa kũguũrĩrio 4 rĩ, no nyende gũkũririkania atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũguũrĩrio 4:5 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki hakoimaga heni na mĩgambo na marurumĩ
Ningĩ mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu harĩ na imũrĩ mũgwanja cia mwaki ciakanĩte, nĩcio maroho mũgwanja ma Ngai. Na tũkĩarĩrĩria mũno ũhoro wa maroho mũgwanja ma Ngai, na nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania, na ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũrĩ ũhoro wa bata mũno, na tũkĩigua gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki nĩho hoimaga heni na mĩgambo na marurume na ngwa. Bwana asifiwe sana. Na nĩcio maroho marĩa mũgwanja ma Ngai, tũkĩmenya nĩcio maroho marĩa mũgwanja ma Ngai, na tũgĩthoma ũhoro ũcio na tũkĩũmenya mũno, na ũyũ naguo andũ no macomplimentire mũno na makĩũgathĩrĩria mũno, na tũgĩkena mũno, na ngagĩkena nĩ tondũ no mwakoragwo mũgĩkĩra kana nĩ mũkoretwo mũgĩkĩra ngoro ĩno yakwa hinya, nĩ tondũ wa gũkorwo tũkĩrĩ hamwe na tũkomanĩrĩria. Nĩ tũingĩrire o thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano, na ngwendaga tũthome o raini ĩmwe tu thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano mũraini wa 6. Na harĩa gatagatĩ ga gĩtĩ gĩa ũthamaki na ga ciũmbe iria inya i muoyo na ga athuri acio, ngĩona gatũrũme karũngiĩ kahana ta kanathĩnjwo, na kena hĩa mũgwanja na maitho mũgwanja. Nĩmo maroho marĩa mũgwanja ma Ngai marĩa matũmĩtwo mathiangage thĩ yothe. Tũkĩaria mũno ũhoro wa gatũrũme na noho tuokire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 6 tũgĩthoma ũhoro wa kũmethũra tũtembe, mũmethũri wa tũtembe, na haha tũkĩgĩa na ihoya inene mũno, na tũgĩtua Jesũ witũ mũmethũri wa tũtembe, na akĩrutĩrwo ũira nĩ nginya ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24, na nginya no ũhoro ũcio ũkamakia raika Ngai na ũkĩmakia Johana. Na tũgĩgĩthiĩ na mbere tũkĩingĩra ũhoro-inĩ ũrĩa ũtũrĩte ũgiĩte andũ na wa mĩhĩrĩga 12, na tũkĩaria ũhoro ũcio na tũkĩaria mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio mũgwanja, tũkĩaria ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩno 12. Na haha mũririkane nĩ tuoire karamu na karatathi na tũgĩka mathabu, na tũkĩona ũrĩa tuonire na tũgĩtaũkwo nĩ ũrĩa twataũkirwo, na nĩ njũĩ andũ aingĩ no marakĩririkana na no tũthiĩte wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũkoretwo tũthomete thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, na twaingĩra thĩinĩ wa chapter 8 tũkĩingĩra ũhoro wa gatembe ka mũhũra karĩa ka mũgwanja, na ũhoro ũyũ naguo onaguo ũkĩritũhĩra andũ, no Ngai witũ agĩkĩreka tũgĩtaũkwo nĩ ũhoro wa magongona marĩa marutirwo nĩ araika Ngai, na tũgĩthoma ũhoro wa mũraika wa Ngai ũrĩa wagũthithirie gacuri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na tũkĩaria ũhoro wa ũbumba mũno, na tũkĩaria gacuri kau, ũbumba ũcio, mathaithana marĩa matukanĩtio na mathaithana ma andũ arĩa amũre na andũ arĩa athingu. Tũgĩthoma ũhoro wa magegania mũno, nginya nawe ũkaiguaga nĩ wakena na ũkamenya mahoya maku nĩ matukanie na mahoya ma andũ arĩa athingu. Mahoya maku nĩ matukanie na mahoya ma andũ arĩa manatoria mbara na mahoya ma andũ arĩa manahũrana na magatoria. Rĩu kwanja wa imagine mahoya maku nĩ maturanĩre na mahoya ma Johana ũyũ wa kũguũrĩrio, ũkagĩa na hinya mũno. Na haha naho nĩ twagĩire na mbara nditũ tumĩte o handũ ngĩgĩa na ciũria nyingĩ, maũndũ maingĩ, makanitha, ahunjia, na makĩrehaga nginya njatha-inĩ, na tondũ mũnyaka ũrĩa wĩho nĩ gwitũ, ũguo hatingĩahotekekire ũndũ ingĩakĩingatirwo. Mwathani arogocwo. Nĩ twathomire ũhoro wa magongona maya, na ũrĩa mũraika ũyũ arũgamire kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba. Ngwĩciria nĩ mwaririkana ũhoro ũcio. Nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa aamũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũguo tũgĩthoma na tũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ igongona rĩarutirwo na rĩarutirwo mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, na rĩ igongona rĩkĩhũtha na rĩgĩtĩkĩrĩka, na Ngai witũ tondũ nĩ Ngai wa magongona akĩiyũkia igongona rĩrĩ.
na rĩu nao araika magĩkĩgaĩrwo o mũndũ wĩra wake, o mũndũ wĩra wake, o mũndũ wĩra wake, na haha nĩ twahacokerire mũno, korwo no mũririkane, na Ngai witũ agĩtũteithia mũno. Number 9, twaingĩririe ũhoro wa njata, tũkĩingĩra ũhoro wa njata, na tũkĩaria ũhoro wa njata iria cioimĩte igũrũ ikagwa thĩ. Tareke ngũthomera raini ya mbere thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9, karaini ka mbere. Nake mũraika wa gatano akĩgambia coro, ngĩkĩona njata yumĩte igũrũ ĩkagwa thĩ. Nake njata ĩyo akĩnengerwo kĩhingũro kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Haha nĩ tũkĩũria ciũria, ngĩmũria atĩrĩrĩ, andũ meciragia irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi rĩkũ na nĩ rĩrĩkũ, na rĩkoragwo bũrũri ũrĩkũ, rĩkoragwo thĩ ĩrĩkũ, rĩkoragwo kona ĩrĩkũ? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Irima rĩrĩ rĩtirĩ kĩambĩrĩria, rĩtirĩ mũthia, rĩtirĩ kĩrĩkĩro, irima rĩtarĩ gĩturi. Bwana asifiwe sana. Nake akĩhingũra irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, gũgĩkĩambata ndogo ikiumaga thĩinĩ wa irima rĩu ta ndogo ya icua inene. Ngwĩciria nĩ mwaririkana ũhoro wa irima rĩtarĩ gĩturi, na Ngai agĩtũteithia tũgĩkorwo nĩ twahutia ũhoro ũcio mũno, na nĩ twathomire ũhoro ũyũ kahinda karaihu. Na haha naho tũkĩamba gũthingitha nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, na tũgĩamba intaneti, nĩ kũrathamwo, nĩ kũrekwo atĩa, TV nĩ ĩgũithirio ya Theophilus TV, nĩ yambĩrĩirie kũhijack, rũgano. Ona tũgĩũka rĩ tũtiaririkanaga twakinyĩtie kũ, tondũ nĩ ndathigithĩtwo mũno nginya meciria, no ngakĩra Ngai nĩ thengio, tondũ kĩrĩa kĩahandagwo nĩ kĩonekete na nĩ kĩamerire, na kĩrĩa gĩathigithagwo gĩtirĩ gĩathigithĩka, ũguo no kĩrũgamĩte, na nĩkĩo Theophilus TV no ĩrũgamĩte, na Ngai witũ no amĩmenyereire na akamĩhotanĩra, na ndingĩaga kũrũgama nayo nginya mũico. Na ona ingĩciara TV ingĩ nyingĩ gũtirĩ na thĩna, no nĩ wega kwagaga gũthoga harĩa ũrĩ, nĩ wega kwagaga gũthũkia harĩa ũrĩ, na nĩ wega kũgĩaga na mũrũgamo mwega wa kũmenyerera wĩra ũrĩa Ngai witũ akũhete. Haha nĩ twaririe ũhoro wa raini ya 11 mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9, thĩinĩ wa raini ya 11, na nĩ ngũthoma no thikĩrĩrie. Ina mũthamaki ũciathaga, na nĩwe mũraika wa kũrĩa kũriku gũtarĩ gĩturi. Rĩtwa rĩake na Kĩhibirania nĩ Abadoni, ningĩ na Kĩyunani etagwo Apolioni. Tũgĩthoma ũhoro wa Apolioni, tũgĩthoma ũhoro wa rĩtwa rĩake na Kĩhibirania nĩ Abadoni, na tũgĩkĩmenya ũhoro wa mbara ya mbere nĩ yagĩthira, na tũkĩrwo gũtigaire 2 igũka thutha ũcio. Mwathani arogocwo. Na ici 2 itigarĩte, ĩmwe nĩ ndũwe, Second World War, na rĩu tũrorete Third World War, na nĩwe ĩrageria kũgitĩrwo mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Trump, no ĩkũrwo na no ĩkumĩra, na nĩ tondũ gũkwamba kũhorera gũikare ta gwĩ thayũ, ona Kenya gũkwamba kũhorera gũikare ta gwĩ thayũ, na nĩ njũĩ rĩu maũndũ mothe nĩ megũ-stabilize, nĩ tondũ wa andũ kwĩharĩrĩria gĩthurano gĩa 2027, andũ nĩ mekwambĩrĩria kũhenererio na mũcere, andũ nĩ mekwambĩrĩria kũhenererio na nyama, andũ nĩ mekwambĩrĩria kũhenererio na maguta kũgũa, mĩtu kũgũa, maũndũ mothe kũgũa, gacukari nĩ mũkũgũithĩrio, mũgĩtegwo ta ũrĩa ngũkũ ĩhenagĩrĩrio mahinda ma mũthia, na mũndũ wa kũnyita anyite ũrĩa ndĩroiga amen. Nĩ tũkũgeria gũkenio mũno, na tuone andũ ta mahonoka rĩngĩ, na nĩ wega ona mũndũ angĩ backslide nĩ akĩhonokanaga, na nĩ tũkũhoywo mũhera, nĩ gũgũthiũrũrũkwo andũ makĩhoyagwo mũhera, na nĩ tũgũthiĩ tũkĩragwo nĩ Saitani ũratũingĩrĩire tũtagetetwo gũikio mũhuko biũ, na tũhingĩrwo mĩhuko-inĩ ĩyo 2027, na wandĩke kĩu no kururĩre. Mwathani arogocwo. Nĩ twacokire tũkĩingĩra gĩthomo-inĩ kĩingĩ kĩrĩa gĩakenirie andũ mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10. Tũgĩtaũkwo atĩrĩrĩ, araika Ngai nĩ kũrĩ araika me mĩtũkĩ, nĩ kũrĩ araika me hinya, nĩ kũrĩ araika marĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 10, na andũ magĩkĩambĩrĩria kũruta ũira. Haha andũ makĩruta ũira mũno, ningĩ gũthirwo nĩ nduthi, no mũraika wĩ mĩtũkĩ oka athara. Nĩ nyonire nĩ mũraika wĩ mĩtũkĩ, nĩ nyonire nĩ mũraika wĩ ihenya,
nĩ nyonire nĩ mũraika wĩ hinya ũkire na honokia mũkĩruta wĩra warĩ mwega mũno na andũ makĩambĩrĩria gũcokia meciria na thutha makĩona nĩ araika me mĩtũkĩ mokaga magatũhonokia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 10 ndiagĩire na challenge mũno tondũ andũ nĩ marorire makĩona mĩtino ĩrĩa ĩkoragwo ĩtagetetwo nĩ tondũ wa mũndũ akuathire, no ũgakoraga Ngai witũ nĩ agũtũmĩra mũraika wĩ mĩtũkĩ na nĩ agũtũmĩra mũraika wĩ hinya, nĩ agũtũmĩra mũraika ũrĩ ũhoti, na nĩho twathomire ũhoro ũcio thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 10 na Ngai witũ agĩtũhotithia mũno na tũgĩthoma matukũ maigana ũna na andũ othe magĩkorwo nĩ mathererwo meciria na makĩambĩrĩria kũ-enjoy ũhoro wa kũguũrĩrio hatanakinyĩrĩra harĩa ningĩ hekũritũha mũno. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 10 nĩ ũkũigua o raini ya mbere. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ wĩ hinya agĩikũrũka akiuma igũrũ ehumbĩte itu na mũtwe-inĩ wake nĩ mũkũnga mbura harĩ, naguo ũthiũ wake watariĩ ta riũa na magũrũ make ta itugĩ cia mwaki. Guoko arĩ na kabuku kanini kahingũre nake kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agakinya iria rĩrĩa inene, nakuo kũrĩa kwa ũmotho agĩkinya thĩ nakuo, akĩgũtũka na mũgambo mũnene ta mũrũthi ũkĩruma, nake agũtũka ngwa iria mũgwanja ikĩaria na mĩgambo yacio. Ũhoro ũyũ tũgĩthoma ũhoro wa mũraika ũyũ, araika arĩa me mĩtũkĩ, araika arĩa nene, na tũkĩwaria mũno na Ngai witũ agĩtũteithia na agĩtũhotanĩra na hinya wa Ngai witũ ũkĩonekana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngwĩciria no tũrathiĩ wega tũkĩhighlightaga ũhoro wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, maũndũ marĩa tũthomete, na no kũhutia ndĩrahutia igũrũ mũno, ũguo ndĩraingĩra thĩinĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩtwacokire tũkĩingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 11 na tũgĩthoma ũhoro wa mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju. Ngĩrwo ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai, ona kĩgongona nakĩo, na ũgere arĩa marathathaiya Ngai kuo. Ũhoro naguo tũkĩarĩrio nĩguo na tha mũno, tũkĩona rĩu kĩgongona-inĩ kĩa Ngai andũ arĩa marathathaiya kuo, na nĩho nĩndamũthomeire maandĩko marĩa ndĩmũthomeirie ũmũthĩ kĩroko. Tũkĩona andũ arĩa marathathaiya Ngai nĩ ũhoro njarĩtie mũno, marathathaiya Ngai na ũhinga, marathathaiya Ngai na rũthũũro, marathathaiya Ngai na rũmena, na marathathaiya Ngai ceremonially oro ũguo nĩgetha monekane nĩ marathathaiya Ngai. Marathathaiya Ngai na nyĩmbo cia cover up, marathathaiya Ngai na mahoya ma cover up, na marathathaiya Ngai makĩgeria kũhĩngĩca andũ a Ngai nĩgetha mone nĩo marĩ raini-inĩ. Na wĩrĩtwo nĩ mũndũ mwĩhinge kũrĩa na kũnyua, kwanja wĩna thĩna wa ũndũ nĩ ũteng'eraga kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, tondũ tuohagwo meciria ũtungata-inĩ nĩ tondũ wa mathĩna maitũ. Thĩna waku nĩguo ũtũmaga wethe mũndũ wa Ngai, ũhinyaru waku nĩguo ũtũmaga wethe mũndũ wa Ngai, no ũngĩthiĩ ũkore mũndũ ũtaraihũria gĩthimi gĩkĩ, Bwana asifiwe sana, kĩgongona gĩtarathimĩka na kamũrangi gaka, ngoro itarathimĩka, ngoro itaratuĩrĩka, ũndũ ũcio ũgakorwo ũkĩritũhĩra andũ aingĩ, na Ngai witũ ithuĩ no agĩtũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na agatũtigithũkania na ũhinga, agatũtigithũkania na rũthũũro, na agatũtigithũkania na rũmena rũrĩa andũ mamenete andũ naruo. Kaingĩ na kaingĩ ũhoro wa kĩgongona nĩ kĩendaga andũ arĩa mararuta mũno, no ũgakoraga mũndũ wa kũhata na mũndũ worshipman nĩ arathinĩkanio mũno, na ũgakoragwo we tondũ ndũrĩ kabiacara ũkĩigĩte, ndũrĩ gakari ũngĩhota gũkua mũhunjia nako, ndũrĩ ũgakorwo we sana nĩ ũragĩrwo handũ, na tũgĩkĩaria maũndũ marĩa roho wa Ngai agĩtũteithirie kwaria, na ũhoro ũcio ũgĩtuĩka ũteithio, na nĩ njũĩ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ũteithĩkĩte. Na kĩgongona kĩa Ngai nĩ ndakwĩrire kĩngĩgerwo, ithuothe nĩ gũthengio tũngĩthengio, na nĩ wĩra tũngĩbutwo, nĩ gũthengio tũngĩthengio nĩ mwene wĩra. Tũtũragio kũu nĩ tha cia Ngai na hinya wa Ngai, na ũhinga nĩ kĩndũ kĩũru mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai,
no hinga nĩ kĩndũ kĩũru mũno wĩra-inĩ wa Ngai, na ndũmenyaga ũkĩhenio ũgeretio njĩra ya mahoya. Na ũririkane nĩ twathomete ibuku rĩa Danieli na tũkĩigua andũ makĩ-decide gũtega Danieli na kĩrĩa endete. Nĩ mũĩkaine nĩ mwendete mahoya, nĩ mũĩkaine nĩ mwendete kĩgoco, nĩ mũĩkaine nĩ mwendete worship, na ingĩtungata itarĩ na ũtheri wa Ngai ĩkoragwo arĩ cover up ya gwĩkaba. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia, na nĩkĩo njugire Ngai andeithie na ahotithie njarie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, mũndũ wa kũigua ũigue, mũndũ wa kũũnyita ũnyite, mũndũ wa kuma kĩrathi oime kĩrathi, mũndũ wa gũkindĩria kĩrathi akindĩrie kĩrathi, mũndũ wa kũingĩra kĩrathi aingĩre kĩrathi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rĩu ngũgĩciria ariũ na arĩ ithe witũ, maũndũ nĩ maingĩ marĩa Ngai witũ atũmĩte tũmenye, na nĩ njũĩ onawe no nyende kũigua twakinyia hau thĩinĩ, twambe tũkinyie hau ũguo laini ya 11, chapter 11 laini ya mbere, ũnjĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mabiũ ndũkanjĩre atĩrĩrĩ nĩ rĩkũrathimĩte, nĩ ha wathomire thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na nĩ ho thomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio ũtakariganĩrwo atĩ ona ũhingĩte maitho ũguo-rĩ, nĩ ũririkanaga chapter na nĩ ũririkanaga scripture, nĩ ũririkanaga verse, nĩ ũririkanaga ũrĩa kiugo kĩu gĩathire ona ũhingĩte maitho ũguo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Maũndũ marĩa ũteithĩkĩte mũno namo, no nyende kũigua kuma kũrĩ inyuĩ, nĩgetha rĩu naniĩ ngĩthome kuma kũrĩ inyuĩ. Ĩyo no kũ-highlight, tũra-highlight, nĩgetha tũtoke tũingĩre ibuku-inĩ rĩrĩa rĩngĩ Ngai wa igũrũ atũharĩrĩirie na tũrĩhoere mũno, na nĩgetha tũcoke tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda, tondũ Ngai witũ harĩ ũndũ ũrĩa arenda. Na tũtigathome ibuku rĩrĩa tũharĩrĩirie na meciria maitũ, rĩrĩa tũngĩenda, rĩrĩa rĩngĩtũbĩba, tũthome ibuku rĩrĩa rĩngĩtongoria kanitha wa Ngai wega. Mwathani arogocwo. Tũtanakinya ikinya rĩu rĩngĩ-rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, we nĩ ũndũ ũrĩkũ wa kũingĩrire mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio? Mwathani arogocwo. Marian aroiga aingĩrirwo nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio 12 laini ya 11, na haha-rĩ nĩho mũcukani aharũrũkirio, nĩho Saitani aharũrũkirio, na nĩho igũrũ rĩothe rĩoigire mbu. Mwathani arogocwo. Na tũgĩkĩrwo nĩ tũgũtorania nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na thakame ĩno ya gatũrũme-rĩ, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, na hinya wa Ngai ũgakĩonekana mũno. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, na wandĩke kwandĩka, ndũkandĩke Revelation chapter 12 ũnjĩre ndathomire nona thĩinĩ wa chapter, andĩka wega Priscilla. Revelation 19:16 wathomire atĩa? Revelation 16, Bwana 19:16 nĩ atĩa wagũkenirie mũno, kana nĩ atĩa ũnyitĩte mũno? Na ndũgatwĩre harĩa ũĩ, tondũ nĩ kũrĩ kũrĩa mũĩ. Ũtwĩre nĩ gũthoma twathomire ngĩtaũkwo nĩ ũndũ mũna. Bwana asifiwe sana. Margaret Wairiũkũ aroiga, niĩ nĩ ngenagio mũno nĩ kũguũrĩrio 12:11 ũrĩa Saitani aharũrũkirio gũkũ thĩ, na tũkĩrwo nĩ tũrĩtoragia nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ona rĩu ndĩrenda ũguo Margaret Wairiũkũ andĩka, nĩgetha tũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ndũgatũhe scripture tu o ũguo, tũhe nginya maandĩko, tondũ nĩ mũĩ kwandĩka. Ngai nĩ atũmĩte mũkorwo na ũgĩ ũcio, na Ngai nĩ atũmĩte mũkorwo mũrĩ na ũhoro ũcio wa kwandĩka na arua. Ũguo Ngai amũrathime mũno, nĩgetha tũthiĩ na mbere, tondũ nĩ njũĩ nĩ ngwehera ũndũ-inĩ ũyũ, nĩgetha tũhinge ibuku rĩrĩ, na ti tũrĩhinge biũ, nĩgetha tũthiĩ mbere-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, ngakena mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu, na ngakena mũno nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria wanyu, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ ona wa gũkorwo mũkĩnyitĩrĩra na mũkĩnyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ njũĩ nĩ mũnyitĩrĩire na indo cianyu nyingĩ, nĩ mũnyitĩrĩire na mahoya manyu maingĩ. Ngai ũyũ ndakamũtiganĩria, na Ngai ũyũ ndekũmũtiganĩria. Na gũtirĩ hĩndĩ wĩra wagaga kũrutwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ wĩra ũtekũrutĩka nĩ ũkũrutĩka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ itũmi iria iheanagwo cia Theophilus TV, no icio nĩ cia mũndũ.
gĩtũmi kĩa Ngai kĩo kĩene nĩ niĩ ndĩ nakĩo, tondũ nĩ niĩ pioneer wa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ kĩndũ nĩ gwĩcirĩria, nĩ kũgweta, nĩ kwĩhaka maguta mene, nĩ kwĩyendithĩrĩria, ũguo ndũkamake. Bwana asifiwe sana. Na ndũkaigue wĩna thĩna, na Ngai witũ nĩ Ngai, na nĩ mũgwĩtĩkia kwĩna wĩra ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie tũrĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus TV, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, mahoya-inĩ ma hwainĩ, mũrata ũyũ wa Ngai kũrĩ ũrĩa harĩrĩirio nĩ Ngai, tondũ nĩ mũrata wake kũna. Mwathani arogocwo. Gĩkuũ kĩrĩa ũngĩkorwo gĩikĩrio gĩtingĩgũkinyĩra na gĩtingĩkũnyita. Wanjiru wa Njahĩ nake nĩ atwĩra ũhoro wa chapter 7, andũ 1,044 144 arĩa matarĩ methahia na andũ anja, chapter 11:19, store ya Ngai chapter 12:11. Nĩ anyitĩte nyingĩ, thakame ya gatũrũme, ũguo nĩ wega mũno. 13 chapter 10, ũhoro wa gũtahwo, na nĩho andũ amwe aitũ matahirwo. Amen, amen, amen. Ũcio nĩ ũhoro mwega, na nĩ ũhoro ũngĩgocithia Ngai, no kũgocithia Ngai, no gũtũra wambararithĩtie Ngai. Andũ gũtahwo nĩ matahirwo, na ndũkamake nĩ andũ gũtahwo. Mathiaga magatuĩka ngombo, na ngombo itũraga ikayaga. Ũguo ndũgetĩkĩre gũtahwo, ndũgathiĩ gũtuĩka ngombo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Margaret Wangari akoiga Revelation 2:18 about Church of Thuatira. Icio nacio nĩ ciagĩire ngumo mũno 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 mũno, na igĩkĩgĩa ngumo, na ũndũ ũcio reke ngwĩre nĩ watũmire ona andũ aingĩ mũno mũno mamenye, na ũgĩtũma ngĩendwo na andũ aingĩ, na ũmenya waingĩhia andũ nĩguo thĩgĩaga thũ nyingĩ. Ũguo no wongereire thũ. Ũhoro wa Revelation chapter 2, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na thĩinĩ wa Revelation 19:16, Priscilla wa Thofia roiga atĩrĩrĩ, na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩrĩ, mũthamaki wa thamaki na mwathani wa athani. One ũguo nĩguo ndĩrenda. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete, na ũndũ ũrĩa wagũkenirie mũno, nĩ harĩ ũndũ ũrĩa wakũmakirie mũno, nĩ harĩ ũndũ ũrĩa wagũkenirie, nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũtecirĩtie, na ũkamenyaga chapter ĩyo rĩ nĩ yarathimire ngoro yakwa mũno. No wage nĩ kũrũgathimwo nĩ chapter ciothe, no ũgĩe na ũguũrio, no ũkaigua hanarĩ nĩ hagĩrire mũno. Tarĩu no chapter 7 andũ aingĩ manahĩngĩka nĩyo mũno, na nĩ twakĩmĩthomire, na Ngai agĩtũteithia, na tũkĩhota gũtarĩria andũ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa gũkĩhana na ũrĩa gũkĩrĩ, tondũ andũ meragwo igũrũ nĩ rĩihũre, na nĩ mabiũ biũ nĩ rĩihũre, tondũ ndũkĩrĩ ũrakinya kuo. Wakinya kuo rĩ nĩ ũkamenya nĩ igũrũ-inĩ ũrĩ, tondũ igũrũ rĩkĩihũra nĩ tondũ wa ũthingu wa Ngai na ũtheru wa Ngai na kwĩhokeka kwa Ngai witũ. Ngai witũ amũrathime mũno. Duncan Bogo Chege, Revelation 1:6, and has made us kings and priests. To him be glory and dominion forever. Amen. Nĩguo biũ gũtuo athamaki na athĩnjĩri na kwĩhokerwo maũndũ manene na dominion. Bwana asifiwe sana. Dominion nĩ ũthamaki, na nĩ ũthamaki wa hinya, na nĩ ũthamaki wĩna ũhoti, na nĩ ũthamaki ũtatoragio nĩ mbara. Ngai witũ amũrathime mũno, na ona nĩ ngũmwĩra harĩa ndamenyire ngĩkena mũno, na ũndũ ũrĩa ndamenyire wa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũrĩa harĩa ndathomire ona niĩ ngĩkena mũno nĩ ngũmwĩra nĩha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo no njetereire kũigua kuma kũrĩ we na ndũgetigĩre. Ceci Joseph nĩ athomire nĩ akenirio nĩ kũguũrĩrio 3:14 atĩ kaba kũhiũha kana ũhore. Rĩu nĩ ũgũgĩtua cira wa gũikara wĩ mũhiũ kana wĩ mũhehu kana ũkĩhore. No kũheha rĩ, Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ amũrathime mũno. Ũyũ nĩ kũguũrĩrio 3:14 kaba kũhiũha kana ũhore. Winclair nĩ andĩkĩte thĩinĩ
ĩyo nĩ revelation irĩkũ ndĩrenda maandĩko kũguũrĩrio 3:12 ũrĩa ũkahotana nĩngamũtua gĩtugĩ thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai wakwa, na ndarĩ hingo akoima kuo, nĩngamwandĩka rĩtwa rĩa Ngai wakwa, ona rĩtwa rĩa itũũra rĩa Ngai wakwa, nĩrĩo Jerusalemu ĩrĩa njerũ, ĩrĩa ĩgaikũrũka kuma igũrũ kwa Ngai wakwa, ona nĩngamwandĩka rĩtwa rĩakwa rĩrĩa rĩerũ. Kũguũrĩrio 3:12. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ akĩmwĩke wega nĩ ũhoro wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai na ũhoro wa gũtuo gĩtugĩ kĩega wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia, tondũ nĩ ũkoragwo na idea, nĩ ũkoragwo na ũmenyo, na nĩ ũkoragwo na ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, wĩna ũtaũku wa ũndũ, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkũhĩtũka kĩgeranio, nĩ ũkũhĩtũka kĩgeranio. Gertrude Priscilla andĩka Revelation 2:20, nĩ ũgũtwĩra ũrĩa yugaga, nĩ ũgũtwĩra ũrĩa yugaga, na ona ũngĩremwo nĩ kwandĩka Gĩkũyũ andĩka Gĩthũngũ, ciothe nĩ citũ nĩ tũgũthoma. Nĩ ũgũtwĩra ũrĩa Revelation 2 yugaga 20, na kũu twacoka ũhoro wa makanitha marĩa 7 ma Asia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩngenete mũno mũno nĩ tondũ wandũ nĩ mohĩgire mũno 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 mũno. Yes, kũguũrĩrio 2:20. Ĩndĩ ndĩna ũndũ ngũgũcukĩra. Nĩ ũkiragĩrĩria mũtumia ũrĩa wĩtagwo Jezebel, nĩma ũcio wĩtuaga mũnabii, nake nĩ ahĩtithagia ndungata ciakwa na maũndũ ma ũmaraya na ma waganu wa mĩthemba yothe. Nĩma kũguũrĩrio 2:20. Ngai witũ akũrathime mũno Gertrude Priscilla, nĩ tondũ wa hau nĩho hagũkenetie. Na andũ rĩ, rũgendo rwagĩraga nĩ rĩrĩ, nĩ andũ kwaranĩria. Menyai atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, mũngĩaga kũnjarĩria ingĩona ta tũtarĩ hamwe. Na nĩgetha onawe ũigue wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai rĩ, ũngĩtĩkĩra kwaria nĩkĩo gĩkeno gĩakwa, nĩgetha ngamenya he kiugo wanyitire, nduĩmire ũguo moko matheri. Hana Mũciri nake nĩ anyitire wega ũhoro wa Revelation 13:18, kũgĩa na ũũgĩ wa Roho Mũtheru, nĩgetha tũkahota gwĩtiria namba ya mũcukani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũhoro wa gwĩtiria namba ya mũndũ, Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Andĩka ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩandĩkĩtwo, ndũkandĩke ũgĩtaũra, andĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Okorwo nĩ 13:18 ũkandĩka wega yugĩte ona, ndũkongerere kiugo gĩaku, tondũ kwanja ũngĩongerera kiugo gĩaku nĩ ũkũhĩnga, tondũ nĩ ndĩmĩũĩ, kũguũrĩrio nĩ ndĩmĩũĩ, na nĩ ngocaga Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na ngenyihĩria Ngai mũno nĩ tondũ wa ũmenyo na ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromũririkana. Nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere na gũthoma message na kuona nĩ mwa participate, tondũ twĩ kĩgeranio-inĩ na nĩ wega gũkĩhĩtũka kĩgeranio, na nĩ wega gũkorwo wĩiguĩte, tondũ mũraika ũrĩa wĩkuo nĩwe ũrakũgeria ũmũthĩ, nĩgetha wonekane atĩrĩ kana warĩ kĩrathi, kana warĩ toro, kana warĩ arĩa mathiaga mbuci, kana arĩa mathiaga gũkĩhitha, ma backbencher, na maikaga kũrĩa thutha biũ. Hallelujah. Helen Wanji akoiga Revelation 16:2, the first angel went and poured out his bowl on the land, and angry, na dirona ya Joseph, festering score broke out on the people who had the mark for the beast and worshipping its image. Kushenda thoma wega, nga nĩ ngũbatara tũmacicio nĩgetha ngakĩona haraihu. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, kana font icio inene hiũ nĩgetha ngahota gũciona wega ndĩ haha.
na Ngai witũ nĩ mũtugi. So Jose ĩno nĩ ĩrathima nĩkĩ ya kũwahutia ya ira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kũgũrĩrio 3:20 harĩ kiugo kĩngĩ gĩateithirie Gertrude Priscilla. Kũgũrĩrio 3:20 tathikĩrĩriai, ndũgamĩte mũrango-inĩ ngĩringaringa, mũndũ aigua mũgambo wakwa na ahingũre mũrango, nĩ ngũtonya thĩinĩ kũrĩ we ndĩanĩre nake, nake arĩanĩre nani. Yes, nĩ kiugo kĩega na nĩma nĩ mũnyitĩte maũndũ, na inyuĩ-rĩ mũrĩ andũ a Ngai mũnene, na mũrĩ andũ a Ngai wa ũhotani, na mũrĩ andũ a Ngai ũtatoragio. Ũguo-rĩ Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega motugi, na Ngai witũ atwarane hamwe na inyuĩ, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ memory ya ũndũ. Nĩ kũrĩ mũndũ tangĩririkana twathomete kũguũrĩrio cigana, no nĩ araririkana twathomete kũguũrĩrio handũ yoigaga atĩrĩrĩ, haro ya mbere nĩ yathira, gũtigaire haro igĩrĩ igũka thutha ũcio. Ũgakora hau noho ũraririkana, na ũkĩrũgama uga kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ haro ya mbere nĩ yathira, gũtigaire haro igĩrĩ igũka thutha ũcio. Kana ũgathoma handũ hothe thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 11 koiga he handũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, mũraika ũrĩa wa mũgwanja nake akĩgambia coro, gũgĩcoka gũkĩgĩa mĩgambo mĩnene igũrũ, nayo ĩkiuga atĩrĩ, ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka wa Mwathani witũ, ona wa Kristo wake, nake egũtũũra athamakaga nginya tene ona tene. Ũgakorwo nĩ ũraririkana kiugo kĩu, no ndũraririkana nĩ kũguũrĩrio cigana, ndũraririkana nĩ Bibilia ha, no kiugo kĩu gĩ thĩinĩ waku. Kiugo kĩu no gĩkũhotanĩre kũndũ kũingĩ. Kiugo kĩu gĩtingĩaga gũkũrũĩrĩra mbara. Ona wakorwo nĩ ũriganĩirwo nĩ Kũgũrĩrio 11 laini ya 10, laini ya 15 githĩ kiugo kĩa Ngai gĩtiroiga mũraika ũrĩa wa mũgwanja nake akĩgambia coro, gũgĩcoka gũkĩgĩa mĩgambo mĩnene igũrũ, nayo ĩkiuga atĩrĩ, ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka wa Mwathani witũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Haleluya. Nĩ ũraririkana laini ĩyo yothe, no ndũraririkana nĩ kũguũrĩrio cigana, ndũraririkana nĩ chapter kĩ, ndũraririkana nĩ verse kĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ wa ũhotani, tondũ ũkoragwo o ũkĩririkana kiugo kĩa Ngai. Ũkoragwo o ũkĩririkana kiugo kĩa Ngai na gĩkoragwo gĩ thĩinĩ waku. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue andũ aingĩ makĩo maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ mũraika ũrĩa wa mũgwanja, no ndanoiga nĩ maandĩko ha. Ngai tondũ tũhe kĩririkano, tareke nyone ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Joe Perili aroiga, hapa ndipo penye subra ya watakatifu, Revelation 14:12. Hao wasizikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nake Wanjĩgĩ aroiga atĩ Revelation 21:8, ngĩmenya kũregana na roho wa guoya na wa maheni, tondũ mũndũ wĩ guoya na maheni aturanĩirwo na arĩa matetĩkĩtie, imaramari, oragani, ahũri maraya, arogi na ahoi mĩhianano. Ngĩra Ngai andoranĩrie. Amen. Ũcio nĩ ũndũ mũritũ na nĩ ũndũ mwega. Ngai witũ aromũrathima. Nĩ ũndũ igana mũndũ ũraririkana kiugo twathomire thĩinĩ wa Revelation, na no ndũraririkana chapter, ndũraririkana laini, no nĩ ũraririkana he mũgambo twaririe, na ndũraũhĩtia, na ndũrandĩka maũndũ maku, ũrandĩka maũndũ marĩa me Bibilia-inĩ. Ũrandĩka kiugo ndũrutarutĩte kana ũkongongerera. Ũrandĩka ũndũ ũrĩa wĩ kiugo-inĩ na ũndũ ũrĩa wĩ maandĩko-inĩ. Ona nĩ kwĩ maandĩko maingĩ mũno ndirikanaga ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga,
no ndirarikana rĩkĩona na ibuku rĩrĩkũ, na ndirarikana rĩkĩona nĩ hatowe wiki, na scripture ici nĩ nyingĩ, onakorwo roho wa Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ, rekei tũkeyaria, tondũ nĩ ihinda rĩa kwĩyaria, na tondũ twĩ ngwatanĩro na tũroigire nĩ gĩathĩ tũrarĩa, Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia. Mwĩhaki ũyũ wa Ndamaiyũ rĩ, my sister ũrĩa mũkũrũ etagwo Mwĩhaki, Revelation 14:13, ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani, nake Roho ekuga thĩinĩ wa Mwathani, nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo. Na haha naho nĩ twaririe andũ a Ngai na andũ makĩgĩa na revelation igũrũ mũno. Andũ a Ngai nĩ ndaitwo nĩ tũmata, ndikiũĩ nĩ atĩa mũrenda gwĩka. Haya, Sala nake akoiga atĩrĩrĩ, tacokacokia thĩ Jose nĩ ũndũ wa thome message icio, cokacokie thĩ hanini. Ndĩracoka thĩ, nĩ ĩragĩcokaga tene kaĩ ngia ya ribandi ĩrorire, no ngerakĩũrire ngia ya ribandi. Tuma ha Jubilee nĩ twathoma hawa Njigi na Wanjiku akoiga ũguo nĩguo, hau nĩho ndĩ kana kwĩyaria. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ, hau nĩ tũthomete ha Mwĩhaki, my sister, ũkiuga andĩka atĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwatarĩ thutha ũyũ, nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo. Haya, nĩgetha meke atĩa? Makĩhurũke, matiganĩte na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Tũgacoka thutha hanini nĩ ũndũ wa Hana Mũciri, Revelation 9:4, nacio ikĩrwo itikĩhei nyeki ya thĩ, kana naandĩka hanini kĩrĩa o kĩndũ gĩothe kĩruru, itikehie nyeki ya thĩ, itikehie nyeki ya thĩ, ona kana kĩndũ o gĩothe kĩruru, kana mũtĩ ona ũrĩkũ, tiga o andũ arĩa matarĩ na rũũri rwa Ngai mathithi mao. Nĩ ndona nĩ mũnyitĩte. Sara akoiga atĩrĩrĩ, wanja mũrugi, Kenyana nake mũrugi anyitĩte atĩa, nĩ ũndũ ũmwe wa kũriganĩrwo nĩ mabuku batikiugo ngaririkana. Ndũkaigue wĩna thĩna, ũndũ ũcio nĩ ngũmuona ũrĩa tũgwĩka. Nĩ harĩ nyamũ twekaga atĩrĩrĩ, twetaga manto thukuru, tũkĩrutwo kwaria Gĩthũngũ, ona tũkĩogora Gĩthũngũ rĩ, arimũ nĩ mageretie, tondũ twamenyerete gũthomithagio, nginya mathabu twathomithagio na vernacular, and you know that, nĩ mũĩ ũguo andũ a Ngai. Rĩu arimũ nĩ mathondekete nyamũ yetagwo manto ya rũbaũ, waiguĩka ũkĩaria Gĩkũyũ ũgoka ũkahangĩrwo, nĩ tũgũthondeka manto ĩyo andũ arĩa marariganĩrwo. Hallelujah, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Revelation Evangelist Waithĩra akoiga atĩ Revelation 11:1-2, ũrĩa mũraika erirwo athime arĩa me thĩinĩ wa hekarũ. Yes, hau nĩho tũrĩ. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Duncan Bogoshege, and I saw the dead, small and great, standing before God. And books were opened, and another book was opened, which is the book of life. Hapa I learned every work shall be judged, both good and bad. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio nĩ Duncan Bogo. Selina Kanumi akoiga atĩrĩrĩ, Revelation 14:13, yes, indeed, answers the Spirit. They will enjoy rest from their hard work because the results of their service go with them. Ũcio rĩu nĩ hallelujah.
nĩ ndona andũ a Ngai nĩ mwandĩkĩte maũndũ maingĩ. Wanjirũ wa Njahi nĩ andĩka Revelation 2:10, ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo, nĩ atĩrĩ mũcukani akirie kũmũikia amwe korokoro-inĩ nĩguo mũgerio, na nĩ mũkagĩa na mĩnyamaro matukũ 10. We ikaraga wĩ mwĩhokeku. Haleluya. Nĩnjũĩ andũ nĩ mariganagĩrwo. Lucia Mũciri arĩga chapter 2:10, don't be afraid of the things which you are about to suffer. Behold, the devil is about to throw some of you into prison, that you may be tested, and you will have oppression for 10 days. Amen. Nĩ ndona andũ a Ngai twĩ hamwe na tũnyitĩte ũhoro. Amen. Ndona ũrĩa wandĩka Wanjirũ wa Njahi, Lucia Mũciri, be faithful to death and I will give you the crown of life. Mary Wainaina thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 88, ũhoro wa mũraika wa kerĩ akĩgambia, na no ta kĩrĩma kĩnene gĩakanĩte mwaki gĩaikirio thĩinĩ wa iria rĩrĩa inene, narĩo iria gĩcunjĩ gĩa ithatũ rĩgĩtuĩka thakame. Ana baharini no gwĩthekera arethekera, ndarĩ na thĩna. Ani Kinyanjui, Ellen Mushene, Ellen Wambui. Ningĩ ngĩigua mũgambo ũngĩumĩte igũrũ, ĩyo nĩ Revelation 18:4, ũkiuga atĩrĩ, inyuĩ andũ akwa umai kũrĩ we, nĩguo mũtikagwatanĩre na mehia make, na nĩguo mũtikae kwamũkĩra mĩthiro yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ellen, God bless you. Veronica W Kĩrumba agĩcoka akĩnyonia rũĩ rwa maĩ ma muoyo rũrahenia o ta gĩcicio. Maũndũ macio mothe akĩrĩ inyuĩ mwĩ namo, na mwĩtigagĩra nĩkĩ? Mwĩtigagĩra nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Atĩ Wanjirũ wa Njahi oiga atĩa? Professor John nĩ ũrutĩte wĩra mwega, nĩ ũthomete biũ, no harĩa citangĩiganĩra haha ciothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Margaret Alverson thĩinĩ wa Revelation, andũ a Ngai tũmacicio anga nĩ tũkũbatarania kana nĩkĩ? Ũhoro ũcio ũkĩrĩ ũhoro wa gũkenia mũndũ. Ĩyo ndĩkinyĩte gũkũ Jose ya nĩma nĩtũthomete na nĩtũrutĩte wĩra. Na rĩu rĩ, gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩa mbere, ndigũthoma ingĩ, ndona maithoga nĩ ta maraira, no nĩ gũkoma mũno, mũthĩ nĩndakoma mũno. Haleluya. Ũguo ndina ũndũ wa kũgathĩra Ngai, tondũ wĩna raini ĩmwe tu wĩnayo ngoro-inĩ yaku. Kiugo kĩngĩ gũtongoria, kiugo kĩngĩ kũrũĩrĩra mbara, kiugo kĩngĩ kũhotanĩra. Kiugo kĩhotanagĩra mũndũ atĩa? Maĩ maya makunĩkĩtwo matiragũteithia. Kiugo gĩgĩkunĩkĩra gĩtigũteithagia. Kiugo gĩkũhotanagĩra wakĩaria. Kiugo gĩkũhotanagĩra hĩndĩ ciothe wakĩgweta. Kiugo kĩrĩa waria nĩgĩkũhotanagĩra, tondũ kwaria gwa kiugo kuonanagia wĩtĩkio na makinya marĩa ũrakinya.
mwathani Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Ũguo kiugo gĩkĩ kĩaragie rĩrĩa wĩ mahoya-inĩ, rĩrĩa ũraria kiugo kĩa Ngai, ona rĩrĩa ũrathaitha Ngai na ma na roho. Na Ngai witũ nĩ atũteithie. Niĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenetie, ũhoro wanyu gũkirĩrĩria na kwaga gũtahwo nĩ awandaho. Mũciari waku ona mũndũ ndũmũteaga na ndũmũthinĩkanagia, tondũ no ũrĩnyitwo nĩ kĩrathimo na no ũrĩnyitwo nĩ kĩrumi. Nĩngenete nĩ gũkirĩrĩria kwanyu, na nĩngenete nĩ tondũ wa gweterera. Kwĩ rĩmwe twahiũhĩirwo nĩ maũndũ nginya na kĩndũ gĩgwĩtwo repeat itionekaga ta ciumia 2, na hĩndĩ ĩyo nĩwe ĩratũmire ndirikane Ngai mũno na hoe Ngai mũno, na ndĩmwĩre Ngai ndũkanareke thigithwo meciria wĩra-inĩ ũyũ waku hĩndĩ ĩngĩ. Ndũkanareke, na ndũkanareke ndĩhokere mũndũ ngoro ĩno yakwa igana kwa igana. Ndũkanareke ndĩhokere mũndũ meciria makwa igana kwa igana, tondũ no wĩhokere mũndũ meciria ũgĩciria nĩ mũrata no ti mũrata. No wĩhokere mũndũ ngoro ũgĩciria nĩ mũrata no ti mũrata, nĩ thũ. No wĩhokere mũndũ wĩra ũgĩciria mũndũ ũcio nĩ mwĩhokeku wĩra-inĩ, no nĩ kwĩbanga arebanga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngĩra Ngai nĩ ndathoma na nĩ ndohĩga. Na mũndũrũme ndagĩtũraga rũkũngũ-inĩ, ũngĩhĩngwo gwe ndũgatinde rũkũngũ-inĩ rũu ũkiuga andũ aitũ nĩ ngũire, nĩ muonire nĩ ngũire, nĩ niĩ ndĩ haha rũkũngũ-inĩ nĩ ngũire. Ũkĩra wĩhurahure ũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩngĩ twanehokera athuri aitũ maũndũ, twanehokera atumia aitũ maũndũ, no ũgakorwo nĩ ũragũithia wĩra wa Ngai. Ngakorwo nĩ ndĩragũithia wĩra wa Ngai ndĩ mũthuri, ngakorwo nĩ ndĩragũithia wĩra wa Ngai ndĩ mũtumia. Na ndũna kĩndũ kĩũru, ndũna kĩndũ ũgwati, tũngĩkorwo wĩna ũiru wa mũthuriguo, kana ũkorwo wĩna ũiru wa mũkaguo, kana ũkorwo wĩna ũiru wa mwarĩguo. Nĩ ndakwĩrire he mũtumia ũmwe warumire mwarĩ na akĩrumĩka, athiĩte akarathimwo nĩ Ngai akararuta wĩra mũno. Thutha wa mwaka ũmwe agakorwo nĩ ahota kũgũra ngari ya Mercedes, mũthemba Mercedes, no yarĩ Mercedes kana BMW, ngari imwe cia iria nene. Rĩrĩa ainũkire nayo ecirĩtie nyina nĩ gũkena egũkena. Amwĩrire ndũngĩtwarithia fit, ndingĩtwarithia fit, nawe twarithie ngari ya gĩthemba kĩu. Ndamĩharagania ĩno na ndũkoimĩra nayo bara, wenda kũnyonia atĩa? Nĩ niĩ ngũciarĩte haha ũcoke ũtwarithie ngari ya goro kũngĩra. Mũtumia akĩingĩrwo nĩ roho wa ũiru akĩruma mwarĩ, na ndakwĩra akĩroka wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ akorire abutĩtwo wĩra, na arĩ na gĩtĩ kĩnene mũno kambuni-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Roho wa ũiru ũgĩtonya nyina. Ndũna kĩndũ ũgwati ta roho wa ũiru ũgĩtonya mũkaguo kana mũthuriguo, roho wa waganu ũgĩtonya mũthuriguo kana mũkaguo. Na kaingĩ na kaingĩ roho wa waganu nĩ ũtonyaga thĩinĩ witũ na tũkahota kwĩhitha, na tũkehitha mũno. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ wĩra ũyũ ndũkũrũgamio nĩ mũndũ, ũkũrũgamio nĩ Ngai. Wĩra ũyũ ndũkũrũgamio nĩ mbeca cianyu, ũkũrũgamio nĩ Ngai. Niĩ ndiĩhokaga wĩra wa kũrũgamio nĩ mbeca, ndiĩhokaga wĩra wa kũrũgamio nĩ Ngai. Ndiĩhokaga wĩra wa kũrũgamio nĩ ngurubu cia kũhothithia kana cia gwĩtia mbeca, ndiĩhokaga wĩra wa kũrũgamio nĩ Ngai. Ũguo ndĩ tofauti. Mwathani arogocwo. Ndũrĩ na kĩndũ ũgwati tũkĩhokera andũ wĩra magacoka makaũtirania hau. Kwĩ hĩndĩ ndokĩrire rũcinĩ rũmwe tene 1st February this year, ngĩkora mĩrango nĩ icokirio. Bwana asifiwe sana.
na hau niho Theophilus yambĩrĩirie gũtebebera tondũ rĩu andũ arĩa ũrehokete nĩ matirania wĩra mathiĩ mambĩrĩrie wao. Ngĩra Ngai nĩ thengio. Ũgĩgaturĩinie andũ angĩ ũcoke kĩharo wĩkĩo na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũrona kĩndũ gwati to hingũrĩte hardware ũkehokera andũ arĩa ũreciria nĩ hakuhĩ mũno nawe ũgakora nĩ mahingire na thimiti wothe nĩ mathamirie maũgayana mawĩiga matuka-inĩ mao. Nĩ ũgwati mũnene. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngenetie mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na ngamenya gũtirĩ mũndũrũme nyina wa ũrĩa ũngĩ, ũgaikara wĩ mũndũrũme. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa nĩ challenge ĩmwe ĩrĩa nyandĩkĩte ibuku-inĩ. Nĩ ngũmuonia challenges iria ngereire nditũ, imwe cia iria nyandĩkĩte nditũ mũno, na ndĩramwĩrire hĩndĩ ĩngĩ mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe amenyaga thambo kĩrĩa rĩaga. Tigagai kwaria ũndũ mũtoĩ. Ndũkanaiyũkie mũndũ igana kwa igana, ndũkananjiũkie igana kwa igana tondũ atĩ ndĩ Archbishop. Nĩ thĩna waku. Wahota gũkua mũrigo ũtangĩhota, wahota gũkua thĩna ũtangĩhota. Tiga kũnjiũkia igana kwa igana tondũ ndĩrambararia moko ũguo ngarathima andũ a Ngai. Tiga kũnjiũkia igana kwa igana. Bwana asifiwe sana. Tiga kũnjiũkia igana kwa igana. Na ndiendaga kwaria mũno as a man. Maũndũ mũndũrũme nĩ hunyo na mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa, na ndĩkĩrĩ o mũndũrũme. Ũkarĩa mĩtungu ĩno ĩrĩ ũkanyua maĩ gĩkombe ũgathiĩ na ũkahunjia tondũ Ngai nĩ Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, wĩra ũyũ nĩ wa Ngai ti wa mũndũ. Na mũiguaga ngiuga mũkona tarĩ kwĩyugithia. Ona kĩgongona gĩa Theophilus ti kĩa family fulani, ti kĩa family ya Nding'ũri. Aca, nĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ wa kũigua igue na nyite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũyũ wa Ngai ti wa family, nĩ wa Ngai. Wĩra ũyũ wa Ngai, ona korwo Jesũ nĩ etaga brothers, o marutaga wĩra me kĩndũ kĩmwe, me ngwatanĩro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ thomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ngamenya igũrũ nĩ kũrũagwo. Nĩ menyete igũrũ nĩ gũkoragwo mbara. Tondũ rĩrĩ angĩkorwo mũraika wa Ngai ũgwĩtwo Mikaeli na araika arĩa me thutha wake mararũa na Saitani matu-inĩ matagĩũkire kũrũĩra gũkũ thĩ, ngakĩũria atĩ gũkũ thĩ mbara ĩngĩgĩkorwo ĩhana atĩa Mwathani? Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ, mũthenya ũrĩa itakariganĩrwo nĩ 1st February this year, thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 15, na Ngai witũ nĩ Ngai. Ndikariganĩrwo. Ona ndacaire ngĩũria Ngai, rĩu kũguũrĩrio ndikũrĩkia. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndoririe, ndikũrĩkia kũguũrĩrio. Na rĩkorwo no nyone handũ ngũkĩrĩkĩria kũguũrĩrio, tondũ onete mũico wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No ũyũ Ngai nĩ Ngai. Ti maĩ mothe marahenia makoragwo matarĩ cumbĩ. Nĩ kũrĩ marahenia ũguo na mena cumbĩ tondũ nĩ mathambie na macini iria ithambagia. Nĩ kũrĩ mahana ũguo na matirĩ cumbĩ, na wakona tũtũ tũthiru andũ a Ngai. Ũguo nĩ ngeneire Ngai thutha wa gũcokanĩrĩria ngoro ĩno, thutha wa gũcokanĩrĩria meciria maya,
thutha wa gucokanĩrĩria mĩĩrĩ ĩno Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe nani. Bwana asifiwe sana. Na mbara ninagĩrwo mũciĩ, no mbara ĩngĩambĩrĩria mũciĩ ndĩthiraga. Mbara ninagĩrwo kanitha-inĩ, no mbara ĩngĩambĩrĩria kanitha-inĩ nĩ ĩritũhaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩ wĩra mũritũ mũno, na nĩ wĩra wa kũgocithia Ngai, na nĩ wĩra Ngai atũhotanĩire nĩ tondũ waguo. Ũthĩnjĩri ũrĩa mũrerwo nĩ ũcenjetie ndũcenjetie, gĩthirĩ nĩwe ũcenjagia, ũthĩnjĩri wa Ngai ndũcenjagia. Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri ũrĩa ũkĩrwo nĩ ũgarũrũkĩte ndũgarũrũkaga, mũndũ nĩwe ũcenjagia kana mũndũ akagarũrũka. No ũthĩnjĩri wa Ngai ndũcenjagia. Igenyo, maũndũ maingĩ, maũndũ maritũ, ndũkanamake nĩ tondũ wa rũgendo wambĩrĩirie, na ndũkanaigue thĩna nĩ tondũ wa rũgendo ũnyitĩte, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona tũngĩkinyia ũhoro wa kũguũrĩrio hau 11 kwĩ maũndũ maingĩ mũno twarĩtie, na maũndũ maingĩ mũno magekĩra ngoro ĩno hinya, na nĩ ithomete onani na ngamenya andũ akwa arĩa Ngai ahete, amahoya ma rũcinĩ, amahoya ma hwainĩ nĩ andũ agima. Ũngĩkorwo tu na andũ agima 5 matarĩ na ngarari iria ciĩ thĩinĩ wa Luka, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega. Nĩ mũkũruta wĩra tondũ nĩ itugĩ 5 cia nyũmba ya Ngai, nĩ itugĩ 5 cia nyũmba ya Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, nĩ ngenete tondũ wa ũnyitanĩri wanyu, na nĩ twarũgamire mwanya-inĩ na tũgĩkĩrĩkio wega na kiugo gĩa kũgũrio 22:21 atĩ wega wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Ũguo wega wa Mwathani Jesũ rĩ, ndũragĩa na andũ a mĩthemba yothe, nĩ andũ arĩa amũre. Ngai wega ũyũ nĩ ũgĩe na niĩ, na ndige gũgĩcenjagia hĩndĩ ciothe, na ndige gũkĩgarũrũkaga hĩndĩ ciothe. Onawe ũgĩe nawe, no tigage gũcenjia hĩndĩ ciothe, no tigage kũgarũrũka hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe sana. Wĩra ndana ũikarĩra thĩ ndĩ mũhũtu mũno, wĩra ndana ũikarĩra thĩ ndĩ mũnyotu mũno, no ndũngĩmenya. Wĩra ndana ũikarĩra thĩ thinĩkanĩtio mũno, wĩra ndana ũikarĩra thĩ nyotete mũno, no nĩ nyonete hinya na guoko kwa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio kue mũthenya barigici, nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio kuĩte, nawe ndũrakua, nĩ ũraikaranga thĩ ĩno ya Ngai to ti ya mũndũ, ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria nguĩte, nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria ũtarĩ ho, nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria wonjete, na mĩrimũ yothe ũngĩhũrwo nayo na mĩrimũ yothe ingĩhũrwo nayo tũmĩcoketie kũrĩ eneyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Marima tũngĩenjerwo nĩgetha tũgwe, tũtigũkaĩra mũndũ nĩgetha atũhonokie, tũgũkaĩra Ngai nĩgetha atũhonokie marima-inĩ maya, tondũ marima nĩ menje, marima nĩ menje, ũrikio na ũthikwo kũndũ tangiuma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No namo marima maya twenjeirwo, twenyitĩrĩire mwena na mwena. Haleluya. Na ngĩkorwo kĩoneki nĩ ũgũkayagĩra mũndũ, nĩ twatiga gũkaĩra andũ. Twĩ irima-inĩ rĩrĩ, tũgũkaĩra igũrũ, nĩrĩo rĩgũtũhonokia. Bwana asifiwe sana. Tũgũkaĩra Ngai nĩwe ũgũtũhonokia. Na ndũgetue mwega, ndũgetue mwega. Bwana asifiwe sana. Ũrumagio karumio nginya nĩ ciana ciaku cia kĩroho. Ũrigagĩrĩrio igenyo kaigĩrwo nginya nĩ ciana ciaku cia kĩroho. No kĩra Ngai nĩ thengio no gakira.
tondu uma no urirugama, uma no urionekana, na uma wonekanite atia kurugama na kurikia kiugo kia Ngai na tugatuo andu aria amure. Mwathani Ngai witu arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aritha. Uma wonekanite na njira ya Ngai kureka turikie ibuku riria kuguririo. Tutinarirekie nigetha tukue. Twaririkie nigetha tuthome mangi maingi na tuthome kirikaniro giothe. Ithu twambĩrĩirie na thutha ithuĩ ũrona haha. Na kĩrĩkĩrĩro gitũ nĩ gĩgũkorwo gĩ kĩega. Tondũ nĩtwĩmenyete na nĩtwĩtaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩtha. Ndakwĩra wagwa ndũgagĩtinde hau wakĩgwĩrĩire rũkũngũ-inĩ, ũkĩra wĩhurahure na ũthiĩ. Wega wa Mwathani Jesu ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Amen. Na tondũ Ngai ndĩ mwamũre na ti andũ aya manyamũrĩte nĩwe, nĩndamũkĩra wega wa mũrũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩndona nini njũĩ nĩ mũigagĩrĩrwo mĩrigo cia andũ behind the scene. Ngai nĩ atũkuithagia mũrigo waku wa gũkũhoera. Ona kũrĩ andũ mangĩũria ciũria gũkũ marutwo ngurubu-inĩ, kĩũria kĩnjĩgie, na ndionaga andũ aingĩ a kũhoera kĩgongona-inĩ, nĩ anyinyi mũno. No narĩ igũrũ nĩ rĩthagathagaga na rĩkanyitĩrĩra wĩra warĩo. Tondũ na nditũraga nĩ tondũ wa ũndũ, ndũraga nĩ tondũ wa Ngai kũnyitĩrĩra wĩra wake. Otherwise tũkona ingĩ arĩ mũrĩa njũgũma ya mũtwe. No Ngai agakũgitĩra, Ngai agakũmenyerera. Na nĩ kũrĩ ikuũ ciũkaga nĩ tondũ wa matũhũhũ. Ikuũ ici itikanamũkinyĩrĩre. Na niĩ ndingĩrora depression nĩ kanitha na ndanoiga ũguo, tondũ kanitha wakuĩrĩirwo nĩ Mwathani. Niĩ ndingĩkuĩra kanitha, ndingĩtĩkĩra. Na ndingĩkuĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Kila mtu abebe mzigo yake. Ona wewe ndingĩgũkuĩra, wakuĩrĩirwo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngakĩra Ngai nĩ thengiũ, na ngera Ngai ũrote ona ũrũkumio. Nĩ tondũ ona athuri manarera ciana igacoka ikamaikĩria mĩrigo hau nja na tũratathi. Bwana asifiwe sana. Na ũkaingatwo wĩ baba wa mũndũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Kiugo gĩkĩ kĩa mũico nĩkĩo ndĩretagĩrĩra gĩa kũgurĩrio 22:21. Wega wa Mwathani Jesu ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Wega wa Mwathani Jesu Kristo ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Niĩ tiwe kana wĩ mwamũre, niĩ ndingĩkũrutĩra wĩra. Niĩ thikũ ici ndingĩrutĩra mũndũ wĩra wa ũhonokio. Ona wĩra wa ũtungata ndingĩkũrutĩra, tondũ kũrĩ ũrĩa thomete na kũrĩ ũrĩa menyete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Niĩ ndirĩ mũndũ ona mũingĩrutĩra wĩra. Ona ũngĩũka hohoyo ũgĩkaga mũndũ ũkĩrĩraga, ndingĩkũrutĩra wĩra. Nĩkĩo ndakwĩrire mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga kĩrĩa thambo ĩrĩaga. Na ũcio nĩ mũgambo wa Mũgĩkũyũ. Na ngĩkwĩra mũgambo ũngĩ nĩgetha tũingĩre hau hangĩ, ngĩkwĩra ngware ĩrongoragia mũngwethe. Ngware ĩrongoragia mũngwethe. Tafakari aya. Inyuĩ mũrĩ arathime na mũrĩ aririkane. Na nĩ ngatho nĩ kũndĩhithia thogora. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũndĩrithia ngerera. No ti maithori mũrona. Niĩ ndingĩkuonia maithori makwa.
riu alafu riu ingĩ ukahana ngacibũ haha na nĩguo ndĩroririo nĩ Margaret Gatuara njũria riu bishop ũngĩ ukahana ngacibũ athiĩ kũrĩra rĩ ithuĩ na ithuĩ tũgũthiĩ kũ tũgũthiĩ kũ ithuĩ tikuona gũtikwanũka na kuona ta thĩ yathira. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno nĩgetha tũtikoime njĩra-inĩ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai nĩ atũhotanĩire njĩra nyingĩ mũno, na ũcio wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũraikara na andũ arĩa amũre. Ndĩrenda kũ-introduce ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũkũingĩra, ibuku rĩa mũnabii Ezekieli. Ezekieli nĩ ibuku rĩa mũnabii Ezekieli. Haha rĩ to nĩ inene rĩ na reke ngwĩre rĩ please wandĩke ndĩti wega tondũ nĩ tũhĩgĩte na nĩ tũmenyete na nĩ mũnabii ũmwe wa kũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo tũkũ-introduce ibuku rĩa Ezekiel na nĩnjũ Ngai nĩ egũtũhotithia nĩrĩo tũgũkorwo narĩo ũrutani warĩo mahwa-inĩ ma hwa-inĩ. Ibuku rĩa mũnabii Ezekieli. Rekei tũhoe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ na ibuku rĩa kũguũrĩrio na nĩ ũrĩkĩrĩirie wega na ithuĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 raini ya 21. Nĩ mũgambo wĩ hinya warĩkia hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩhokera gũkorwo tũgĩthoma ibuku rĩa mũnabii Ezekieli. Nĩ tũkũmũtaũkwo wega, nĩ tũkũmũmenya wega. Ibuku rĩrĩ ndarĩiga moko-inĩ maku, ngĩgũthaitha ũhe ũgĩ na ũmenyo na ũhe mũgambo ũkũiguĩka, ũhe ũrutani ũkũiguĩka na ũtaũkĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya Mwathani tũkĩambĩrĩria chapter 1 o nginya harĩ ibuku rĩrĩ rĩkũrĩkĩrĩra, ũtwarane na ithuĩ Ngai, ũtũheage ũgĩ na ũtaũku na ũtũheage ũmenyo. Nĩ njũĩ morutani marĩa warĩtie na ndungata ĩno yaku ĩgwĩtwo Ezekieli, na rĩu Mwathani nĩ ihinda na ithuĩ rĩa gũtua matua na kũrũgama. Rũrĩmĩ rũrũ nĩ rũgwĩka maũndũ manene twarĩkia gũthoma ibuku rĩrĩ. Rũrĩmĩ rũrũ Mwathani nĩ rũkũhonoka, nĩ rũkuohorwo, nĩ rũgũtaũkĩka, nĩ tũrĩtaũkagwo nĩ nĩmĩ iria irĩ na ũhinga na iria itarĩ na ũhinga kũgerera ibuku-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũgũtaũkwo nĩ maithori ma ũhinga na maithori ma ũrambu na maithori ma kũrĩrĩra kĩgongona marĩa moimanĩte na kũrĩwe. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩgũtaũkwo. Na tondũ wĩtagwo Ngai, he ũgĩ na ũmenyo, njarie maũndũ marĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa me maku makũgocithie na magũteithie. Nĩngereire ruo-inĩ nĩ tondũ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, no nĩ wanjĩrire ndiakũririe rũtha. No kĩnjĩra na mũgambo mũnene tigarĩ kiugo gĩakwa mwathomaga, mũngĩaharaganĩirio njĩra. Ngai tũtikwenda kũharaganĩrio njĩra, tũtikwenda kwenjerwo marima tũikio kuo, tũtikwenda gũikio siwage-inĩ tũgĩthoma kiugo gĩkĩ. Tũtikwenda Mwathani kuohwo ũrĩa wĩra ũyũ ũrageria kuohwo tukũ na mũthenya nĩ diviners. Ngai tondũ wĩ Ngai wĩgocithie. He andũ aya roho wa gũtaũkwo na wa kũnyita Jehova matikae kũrutithia kĩgongona gĩaku wĩra mũritũ. Ndametĩria mabuku merũ na tũramu twerũ twa kwandĩka ũrutani ũrĩa tũkũrutwo nĩ ibuku rĩa Ezekieli. Nĩ njũĩ nĩ rĩkũrũrĩra andũ aingĩ na nĩ rĩkũritũhĩra andũ aingĩ, no Ngai ithuĩ tũhũthĩrie ibuku rĩrĩ. He roho wa ũgĩ na ũmenyo
na uhe ũtaũku na ũnjĩtĩkĩrie gũthoma ibuku rĩrĩ, ũreke ndĩrĩthome nginya ndĩrĩrĩkie, ũreke ndĩrĩthomithie andũ aku nginya ndĩrĩrĩkie, ũreke ndĩrĩtaũre nginya ndĩrĩrĩkie, ũreke njarie ũrĩa ũrenda kũgerera ibuku-inĩ rĩrĩ. Ngai wĩ Ngai na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ na ũnyite guoko arĩwe. Nĩ ndĩramenyire nĩkĩ gĩatũmaga ndungata ciaku cia tene ikũrie tũgũthiĩ nao, nĩ wandũma ngũthiĩ nao, nĩ ndĩrataũkirwo nĩ kiugo kĩu, nĩ wanjĩta, nĩ wanjĩra thiĩ gũtwarana nao. Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ nĩ tondũ wa mwĩta ũrĩa ũnjĩtĩte, na niĩ ũnjĩtĩte waganu-inĩ, ũnjĩtĩte mawathe-inĩ, ũnjĩtĩte wonje-inĩ. Maandĩko marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 2:6 atĩ ndũkanareke mũndũ agũcirithie nĩ tondũ wa indo iria ũrĩaga kana kĩrĩa ũnyuaga, ona kana agũcirithĩrie karũgamo ka mweri, ona kana mũthenya mwamũre wa Thabatũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, cira wakwa wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma kĩrĩndĩ, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ aya, wĩ moko-inĩ maku. Ndongoria Ngai kĩgongona kĩa ma, ndongoria Ngai mwene ũhoti, na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Twambararia moko maitũ na igũrũ na ndungata ici, tũkĩmenya tũrĩ amũre, twakwĩra tũiguĩrĩre tha ibuku-inĩ rĩrĩ, tũiguĩrĩre tha tũkĩingĩra rũgendo-inĩ rũrũ, twarana na ithuĩ rũgendo rũrũ, no tũhũthĩrie rũgendo rũrũ. Ngai kĩgongona kĩa ma, ndũkareke tumagare tũkĩrĩraga maithori, ndũkareke rũgendo rũtũritũhĩre, ndũkareke ibuku rĩrĩ rĩtũritũhĩre, reke rĩtũhũthĩre nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ wamũkĩrĩte magongona maitũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona arĩa matarutĩte magongona Ngai moigĩte no mekũruta, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe njamba, itugĩ na mahiga me muoyo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wĩra ũyũ nĩ wanageria kũharaganio, nĩ wanageria kũninwo, nĩ wanageria kũhukio, no wanaũrũgamia. Korwo andũ no mamenye gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, tondũ na mageria gũkĩnina gĩtirathira, mangĩtigana nakĩo, mũndũ arute wĩra wake handũ ha mũndũ arumwo, arumĩrwo mũthuri wake, arumĩrwo mũtumia wake, na arumĩrwo rũciaro rwake. To kũrĩ rũciaro rathengirie, kũrĩ rũciaro rũrarumirwo. Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ herete mawĩhia ma andũ aya. Cokeria andũ aya meciria mao ma kwĩmenya na ma gwĩtaũkwo. Kũrĩ mĩciĩ ĩrarumirwo, kũrĩ andũ arume na nĩ mekũmenya nĩ arume, kũrĩ andũ ohe nĩ mekũmenya nĩ ohe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tuohore. Mũthamaki wa thamaki, nĩwe ũkonfirmaga irumi tinie, nĩwe ũkonfirmaga irumi cia mĩthemba yothe, na kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩrĩmenya na gĩtaũkwo. Ti therũ nĩ kũrĩ na wĩra Ngai arutĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe tũkũnyitanĩra nao ibuku rĩa Ezekieli. Ingĩhoya tũrĩkie ũrĩa tũkwambĩrĩria, ingĩhoya twarane na ithuĩ, na hatikagĩe ona ũmwe witũ ũkuonjera rũgendo-inĩ rũrũ, ũgũkuĩra rũgendo-inĩ rũrũ, ona ciana citũ itigũkua. Ndũkareke ona ũmwe witũ athĩnĩre rũgendo-inĩ rũrũ rwa ibuku rĩa mũnabii Ezekieli. Aingĩ matirĩ mamũtaũkwo ta mũnabii, no nĩ mekũmũtaũkwo na mataũkwo ũnabii wake wĩ rebu ĩrĩkũ. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai, tũtongorie ibuku-inĩ rĩrĩ, tũhe ũũgĩ wa ibuku rĩrĩ, tũhe ũtaũku wa ibuku rĩrĩ, no tũhe mahinda maiganu ma gũthoma nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Ũguo nĩ tũkwambĩrĩria kuma rũciũ gũthoma ibuku rĩa mũnabii Ezekieli, na tũkĩhoe Ngai mũno na tũgĩtĩkie Ngai mũno, na tũgĩtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. To tũngĩtongorio nĩ andũ, nĩ tũronire andũ no magũtĩrie. Nĩ ndĩrataũkirwo nĩ andũ, no reke
ndongorio nĩ Ũtatũ Mũtheru wĩra-inĩ ũyũ, reke ndongorio nĩ hinya wa Ngai wĩra-inĩ ũyũ, reke ndongorio nĩ kiugo kĩa Ngai wĩra-inĩ ũyũ, nawe ũtongorio nĩ kiugo gĩkĩ, ũtongorio nĩ Ũtatũ Mũtheru, ũtongorio nĩ hinya wa Ngai, na Ngai atũhe ũmenyo na ũũgĩ maũndũ-inĩ mothe. Na ũtigage roho wa ũiru, tigaga roho wa rũmena, tigaga roho wa rũthũũro, tondũ niĩ na wanjiguĩrĩra ũiru-rĩ nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩkũiguĩrĩra ũiru-rĩ nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ndigakũiguĩrĩre ũiru, ndũkanjiguĩrĩre ũiru, ũreke tũthome kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo kĩnyariragwo mũno ũguo. Na reke ngwĩre mũrogi angĩta ũrĩa ũngĩ mũrogi mbere, mũrogi angĩta mũrogi ũrĩa ũngĩ mũrogi mbere, ũcio mũrogi wa gwĩta mũrogi na ndũrĩ mũrogi wonekaga we nĩwe mũrogi. Tondũ nĩ maandĩko, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩkĩhinga atĩ mũkinyia wa njukũ mbere onekanaga te na kĩhoto. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai amũrathime na mũtoranĩrie. Tuonane rũciũ, nĩ ngũingĩra kĩroko, Ngai andeithia, na no tũkaingĩra Jambo Radio, no tũkaingĩra 10:30. Ũguo tũgakorwo twĩ haha. Rũciũ ndikona andũ njatha-inĩ, ũmũthĩ ndatinda njatha-inĩ, na nĩngakorwo na inyuĩ Thursday na Friday njatha-inĩ. Ũguo wĩtĩkĩre gũkirĩrĩria, wetuma kĩrĩko nawe, nawe ũkũhũrĩte thimũ, na inyuĩ mũkũhũrĩte thimũ kenda kũnyona rũciũ. Rũciũ ndiendaga kũengage na maũndũ maingĩ, tondũ mathaa macio nĩ makoragwo me maingĩ. Kũingĩra rũcinĩ 11:00, ũcoke ũingĩre 10:00, ũcoke ũingĩre Bwana asifiwe sana, ũcoke ũingĩre mathaa maya ma 4:00. Ũguo rũciũ nĩ nyendaga kwamba na kũhurũkia meciria, ũkarelax, ũgethamba maita matatũ mũthenya, ũgekumutha. Haleluya. To gwĩthamba ti mehia, ona kwĩ Jesus Club ti mahĩtia. Angĩkorwo wĩna hinya wa kũhota kwĩ Jesus Club na gwĩtheria wĩtherie, Mwathani arogocwo. Angĩkorwo wĩna hinya wa kũhota kwĩhaka Wanja na Wanjirũ na Kamanũ, wĩhake. No twĩrĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩarĩtie thĩinĩ wa Songs of Solomon, kũrĩ ũrĩa gĩtũtarĩtie ũhoro wa mĩgemerie itũ. Ngai nĩ amũrathime, kĩai tũgemie ngoro mũno, meciria mũno, na rũrĩmĩ rwitũ rũgeme mũno, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai amũtũrie, na atũre amũgitĩrĩte, na atũre amũmenyereire, na atũre amwĩkĩrĩte hinya. Na ũgatiga kũng'ũrĩka wanyona, tondũ rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ ũkũnyonanga. Kenaga tu wanyona-ĩ, ũkaigua wega, ũgatiga gũtinda ũrakarĩte tondũ wahota gũkua tene. Tondũ niĩ ndĩ haha ũmũthĩ na rũciũ na matukũ mangĩ maingĩ Ngai arahe, ngĩrutaga wĩra wake, arabu ngĩingataga nginya ndaimono. Na nĩ ngwambĩrĩria kũingata ndaimono cia ũiru ciume thĩinĩ wa andũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ mũgwĩtĩkĩria tuonane rũciũ. Na ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũruta sadaka yaku ndũgirĩtio nĩ mũndũ, ũngĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũruta kana wĩ mũtũme nĩ Ngai, ũneane indo ciaku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, Ngai arogũteithia. Kĩrĩa Ngai angĩkwĩhokera ruta, kĩrĩa Ngai angĩkũhe rutĩra gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tũtikionane rũcinĩ thaa 11:00. Bye bye. God bless you.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu onawe ni uturumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithui Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mafuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithui kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utosherere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Theine wa Akorinitho wa keri 4 muraini wa gatandatu ikauga atiriri Ngai uria oigire utheri ni uthere ndumaini nowe watumire utheri wake uthere ngoro-ini citu niguo utume tumenye riri wa Ngai o riri uria ukengete uthio-ini wa Jesu Kristo. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church Njatha-ini ni urakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira hamwe na ithui theine wa mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kiria kiohe theinie wanyu ni ndohora ni ukanyitanira na ithui tukihoya ithe witu ni undu wa kiheo giake kiria kinene muno kuri ithui kia Jesu muthamaki wa thayu. Ni ndaguthathaia uri haku atheru, ni ndaguthathaia uri gita-ini giaku githeru, ni ndaguthathaia muthamaki uri tha muthamakire waku ni mutheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tuhoe nĩguo thayu wa Ngai uthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tugakorwo na kahinda ga gũthathaia Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca. Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, na
makiria ndungata ya Ngai ituihurire na maandiko matheru ma Ngai mutura muoyo. Mundu ahonoka akoragwo endete Ngai muno, akoragwo meciria make mareririria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mundu aikaranga akamenyera Ngai. Twakitie mwaki wa roho mutheru, o hau uri niho wakiohorerwo, o hau uri niho waurirwo, murigo uria wothe utitikite ni waurwo ni thakame ya gaturume thiini wa ritwa ria Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomogo Marurui Center kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Wakikana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na niakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhige gutire watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Anda mwatheithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nunierire andũ a tene merire akimathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyurite kuo makiũkiura ta mbura andũ othe makiũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũra
kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadira kariria manyariragwo yuthingu na itikio ciahotanire mwaki ukiagithio inya watatu makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamũragire yuthingu atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene